Arĩmi nĩ mambĩrĩirie gũtheria mĩtaro ĩno makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbura ya El Nino mwaka wa 2015 makĩria ya bamĩrĩ 50 matigirwo matarĩ na wĩikaro nĩ ũndũ wa mbura. Wainaina wa Kĩarie wĩna ndeto ĩno makĩria. Mbura ya El Nino ĩgĩtanywo kwambĩrĩria gũthandana mweri-inĩ ũyũ, arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea nĩ mambĩrĩirie kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ mĩtaro ya maĩ ya Canal nĩ yambĩrĩirie gũthũkangio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũyũ. Mbura ĩyo nĩ tũthĩnagia ta aikari mbura ya neneha tondũ mabarabara nĩ maiyũraga maĩ na gũgakorwo means cia kumĩra gũthiĩ handũ cina thĩna mũno na ĩgagĩthũkia structure nyingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thikimu ĩno Innocent Ariemba, arĩmi nĩ mambĩrĩirie gũtheria na kweheria maĩ mĩtaro-inĩ ya Canal makĩharĩria makĩria nĩ ũndũ wa mbura ya El Nino. To identify canals, drains for clearing, and we are currently clearing those the canals. Tunasafisha kwa njia ya kufanya desilting na pia kutoka kwa Tiba Dam ambayo pia itasaidia sana kwa kuzuia floods. Kwa saizi tunatoa maji tukiwa kwa mashamba, tunatoa kwa rate ya 6.5 meter cubic per second kutoka kwa dam, ili iweze saidia wakulima lakini pia iweze kupunguza storage yenye kwa dam. Mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi na ahũthĩri a maĩ Peter Chege nĩ orĩtie arĩmi kwĩharĩria makĩria mbere ya mbura ya El Nino yurĩte, kuona arĩmi a Marura, Mũtithi, Kĩandegwa na Karaba nĩo makoragwo makĩhutio nĩ mũiyũro wa maĩ. Mũno kwa gũkĩathirika mũno nĩ area ta Marura, nĩ kwathirikaga area ya kũrĩa Mũtithi, area ya Kĩandegwa na Karaba. Chege augĩte mwaka-inĩ wa 2015 makĩria ya bamĩrĩ 50 ciatigirwo itarĩ na wĩikaro kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yacũngĩrĩirie mũiyũro wa maĩ. No na message ya arĩa maikaraga hakuhĩ na kanalo mũno amakĩte kanalo igũrũ, no ndĩmere makĩria gũthoma na mũndũ aikare harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ tũtingĩkenda kũgĩte muoyo nĩ ũndũ wa gũkĩaga gũkĩharĩra kwagĩrĩire. Arĩmi matanyĩte kũgetha mũcere wao mweri-inĩ wa Dithemba, rĩu makĩũria thirikari kũmahe kĩgĩna kuona magetha ma mũcere maya gũcoka thĩ kumana na mbura ĩno. Tũngĩaga kwĩharĩria wega ona thirikari gũtũteithĩrĩria no tũte mĩmera mĩingĩ mũno, no tũte irio nyingĩ mũno nĩ tondũ skimu na mwene arĩmi nĩ marĩkĩte kũhanda mũcere na mũcere ũcio ũkĩte kũrirwo. So nĩ tũrorĩrĩria ona thirikari ya county government na national government arĩa mahetwo fund moke matũteithĩrĩrie. Mwea ĩrĩ mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga na ũguo thutha wa mbura kura mwena wa rũgongo maĩ maikũrũkaga na kwaraha Mwea. Sihi wakulima pia kwa kivyao tu pia wajitayarishe, kama kuna sababu hii ni scheme iko kwa black cotton soil na ni lowland, ni flat. Pia kama kuna zile mitaro ndogo ndogo ambazo ziko karibu na maboma zao wafanye clearance na wazielekeze kwa zile cut off drains ambazo sisi tunarekebisha ili kuzuia flooding. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau wainaina wa Kĩarie. Na aikari matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Geta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbibiri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ hinya wa thitima kwa ihinda iraya hamwe na gũthũka gwa barabara itiganĩte mwena ũcio. Aikari aya maugĩte kwaga tabarĩra ici nĩ gũcũngagĩrĩria gũkundera kwa ũkũria wa matũra mao hamwe na kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna ngũrani. Na mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra arĩ mwena ũcio reke atũmenyithie marĩa mareyumĩria mwena ũcio. Mwangi wa Wawĩra angĩkorwo nĩ ũranjigua?
Thengio makeria ndirakwamukira wega imwe kwa imwe kuma guku gibibiri guku ari kaunti-ini ya Nyandarua nimo gwagitareria aikari a guku makiri na mateta matiganite maria mangienda gukorwo makierekeria kuri atongoria ao nigetha makorwo hihi makionekana ni maguteithika muoroto-ini wa gutigirira ati muturire wao hamwe na mithiire na miikarire yao ni angikorwo ikigacira ngwira tukorwo tukiaraniria nawe gukiri wa mbere gukorwo gitutareria thina wanyu barabara-ini no utariria barabara-ini ya kuma kuguthie ko na ihira muthini na njira iriku. Amaritwa makwa njitagwo Peter Maina na gwitu ni Nyandarua andu etagwo Hamatu na Hamatu niho bara kuma riria bara yanjiri kuhingurwo kuma ri gabuteni yambatite gakinya nginya haha turi Hamatu na niho thirikari ino ya Kenya Kwanza yamianjiriirie na noho yakinyire kuma riria mathurirwo ndiri yakirona ha na nitukoretwo tukihenio mundu arugama rigathi tuigua nginya kuria kiaria akauga bara ino ni irenderea atongoria itu othe makarugama makauga bara ino ni irenderea no kuma riria moire giti o haria arugamia hani tari higa yakirirwo ndiri yakira hau no ni tiri rokire rekirwo na riu nitukite riu twita aikari Hamatu tukauga atiriri matharu makwamite guku ngari ni ciroka ikaguthwo sabu mahiga marokire maitwo muthenya ungi ona he ndereba ya Hamatu arabutirwo wira ni gukorwo ngari iyo mahiga macio me iguru muno na ati turokire turaheneria ati ngari ni undu wa eronino no ni tuonete thina muingi muno na ni turahoya mutongoria itwe kuria iguru biu oguo arabuta andu aria angi tukigua ni amabuta ni amacenjia kwa kungi agari kurora minister wa bara ino tondu riu ni tukoretwo twina thina umwe muingi muno na ni turamuhoya atia kuhenio ringi ni andu nie njitagwo Mathenge kuma itura-ini o riri ria kwa Matu na nie ona kindu kimakitie muno ri ni bara ni thuku na no ndumo turerwo ati tureherwo ndumo ungithia ati ndumo kuma haha guthie nginya haria ndumo iri ri ungitua guthi maguru ri no uhuthire kuma ndagika 30 ni Busi town kuma haha Matu no uhuthire ndagika 30 no riu wina ngari urahuthira ithaa rimwe tondu bara ihana mugunda nona ukakirigwo ni ndumo tukureherwo ni bara tuguthondekerwo tukameina atia no tuinire na maburi na ngamu niguo ni tuthondekerwo bara ithu tutikwenda ndumo kwa ihinda riri tukwenda bara twambe tubambatirio ramie ino tondu riri ni yakwamire na tinira kwama umuthi kana ira na tigukwama ati kurika ngina kuria yumite ri icigo no cio nyingi koguo he handu turarirwo muhuko ariria mubunge waku ucoke uyutwire we ona ukumite kugira matharu maku wanjira wa matikana guku ni maundu gugikara uru ihi ukwariria mutongoria waku MP waku guku ukumwira atia ni ngumwira twina thina muingi muno tondu ona andu othe merigireire irio cia migunda riu nginya gukwama tukwamite rori cirakwama na guku nginya cikararia nginya irio citu cigathuka ndi tugwika atia riu kwa thaa ici anake aya othe uramona haha twihokete irio ici cirauma guku marima ni moru muno ni tukuga tuherekebicirwo barabara ino tondu ni kuru muno thiini wa Gita kuma wa Njohi nginya guthi uguo Gita nginya na kuria Ndunyu Njeru bara ni njoru ona feco ona riu nginya ng'aragu ihoire guku na ni kundu kwa irio kwina thitima naguo uhoro wa thitima uhana atia naguo ona toguo ti mwega onaguo na hanini ni thitima ti njega ona hanini onayo makiria tukirikia nawe uhoro wa thitima hamaritwa makwa njitagwo Francis Ndegwa wa itura riri ria Gita guku itura ria Mikeu kwenda kwaririria rugano rwigie thitima tondu thitima twiriga kuona hindi ya gicigi niguo twekereirwo thitima na thitima ikiritwo o haha mwiroreri wakwa nginji ndorera ikiritwo o haha tauni-ini kuma Wanjiku wa Muhia ahituke mibiriti ikingi igikirwo igikonywo Wanjiku wa Muhia ndaruturutire wira na guthukia muno Wanjiku wa Muhia twerutire muno tumuthure no Wanjiku ni tukieheria kimunya tuthure Wanjiku no Wanjiku ni aturekereirie na ni aturakarĩtie kaba Kimunya no thirikari itu ni njega no thitima ni twagite tondu Wanjiku wa Muhia no guturi araturira mihuko thengio makira ni wagikeigua kayu ni kayu ka aikari a guku mwena uyu makiuga ati ni marenda atongoria makorwo makiarahoka nigetha makorwo magimateithia na hinya wa thitima hamwe na kumathondekera barabara ta ici nigetha mithiire guku ikorwo giikara wega ni undu wa mahinda njoki Mohoro kuri we mwena wa studio kuma guku gibibiri thiini wa kaunti ya Nyandarua handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira kuri we mwena wa studio. Nĩ ngatho Mwangi wa wĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩtoragia mũingĩ
no ikorwo ikirigiririo mbere ya itheremete mwiri-ini korwo uthurimi wa mahinda kwa mahinda no ukorwo ugitabanirio muingi. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Susan Nakumicha, kwa ihinda iraya thirikari ikoretwo ikirongoreria urigiti wa mirimu handu ha guteithiriria muingi kurigiriria mirimu ino. Wambui wa Njuguna no watuharirie riboti ino. Nene ya mirimu no ihote kurigiririo mbere ya itheremete mwiri-ini, ithimi cia mahinda kwa mahinda ingikorwo igitabanio kuri muingi. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha augite kwa ihinda iraya thirikari ikoretwo ikirongoreria urigiti wa mirimu ithenya-ini ria gwetha njira cia kumirigiriria. One community health promoter, once they are able to cover their 100 households, they are able to give them education, living well-being, how to prevent the minor and the most diseases. Nakumicha hinyiriirie gicunje kia 70 hari igana kia mirimu no ikorwo ikirigiririo, undu uria ungiteithiriria kunyihia muhatikano uria ukoragwo thibitari-ini cia muingi na oho unyihie uhuthiri wa mbeca iria thirikari ihuthagira hari gutangikira mirimu. And you must tell them why you don't have that one. Yes. If you have an expectant mother, they make sure that you go to clinics, facility. And all these little things here and there, you can even know homes which are notorious, either from a religious point of view, or they like witchcraft. Somebody is very sick and dying in the home. Yes. It takes a community health promoter to go there. Akiaria ri kaunti-ini ya Siaya, Nakumicha ugite wira munene uria uthukiirwo maabitha a ugima wa muingi matura-ini ni guthurima ugima wa mwiri kuri aikari na thutha ucio makamatuma thibitari-ini cia ikiro ngurani, agitariria undu uyu ni uguteithiriria kurigita mirimu itiganite mbere yetheremete. So we want to connect all the primary facilities to one sub-county, that is a level 4, that becomes as the hub, and then the smaller facilities are spokes. So from the gadget that we shall give the community health promoters, we shall work with you again to establish primary care networks, where we bring gadgets for the level 2s and level 3s. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na fegi ya NCBA ni ruguritie ruhonge rweru tauni-ini ya Wote kaunti-ini ya Makueni, na ruhonge ruru ari rumwe rwa honge 10 iria NCBA yeranĩire kuhingura mwaka-ini uyu. Urugamiriri wa fegi ino ni wiranĩire kurutithania wira na aikari na onjoria a gicigo giki makiria hari gutigirira ni magacirithia wonjoria wao kuhitukira njira cia uheani wa ngombo na motaro. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe utuhariirie riboti ino. Ni uruguria wa ruhonge rweru rwa fegi ya NCBA tauni-ini ya Wote kaunti-ini ya Makueni undu ri uhanikite mubango-ini wa waramia wa fegi ino icigo-ini itiganite cia bururi. Ruhonge ruru ruria ni rumwe hari honge 10 iria fegi ino iranĩire kuhingura hari mwaka turi rukagwetwo njira njega ya gukinyira huthiri aingi ya fegi ino. NCBA has been on an aggressive branch expansion plan. By the end of this year, we will have opened 30 branches over the last 3 years, and it is part of our efforts and strategy to continue extending our services in areas that we had customers who didn't find it very convenient for us to bank. For example, in Wote, you needed to drive all the way to Machakos, which is not an easy drive. Kurigana na murugamiri wa wonjoria fegi-ini no Tyrus Mwithiga, hari bata Kenya othe gukuruhanio hari maundu mege mainie na gukura gwa kimbeca, kuona ino no njira njega ya gutigirira bururi-ini wa gacira kiwonjoria. We are expanding our branches to make our services more accessible, to be richer, to deepen the relationships that we have with our customers, and also to support the growth, the economic development in counties such as Makueni. Our expansion strategy is anchored on the principles of financial inclusion. We are committed to extending access to financial services to individuals and businesses, to institutions such as the church, and to other groups, chamas, as we have heard. We are keen on the financial inclusion
means it's prosperity for the people of Makueni County. So we will partner with them. Bengi ĩno nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ ya gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra biacara ciao na mabata mao ma kĩmbeca makĩria marĩa megemainie na ũigithia ũndũ ũmwe na woi wa ngombo, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Lucy Mulili. They have proved themselves because they've done a lot of financial inclusion for small businesses and actually, if I may call it right, the actual hustler. We will be very happy, Deputy Governor, to hear where can we help, where can we add our knowledge or our support as a bank, because we are now a citizen of Makueni as a corporate. NCBA is a patriotic corporate citizen of this country. And our mission is not just banking, it's not just financial figures and revenue. We want to impact the lives of Kenyans. Itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie, bengi ya NCBA nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ milioni 10 gũkinyĩria mwaka wa 2023, kũrĩa mĩtĩ 40,000 ĩtanyĩte kũhandwo kaunti-inĩ ya Kitui ica ikuhĩ, mũbango ũyũ ũgĩkuruhania arĩmi a mĩtĩ kuma matũra matiganĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na rĩu minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Florence Bore nĩ ekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa gũthaitĩra ciana iria itarĩ na aciari mũciĩ-inĩ wa Naikuru gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩratwarithio na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ. Bore nĩ aheanire kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthũrima mĩciĩ ya ciana cia ndigwa iria iramatagwo nĩ andũ kĩũmbe, akĩenda mĩciĩ ĩno ĩrĩa ĩtakinyanĩire ikĩro ĩhingwo kuona imwe ĩhũthagĩrwo nĩ andũ kwĩguna o kĩũmbe. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki arĩ mwena ũcio niwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio mũno noguo wagĩkorwo kiuga tũkĩrĩ thukuru-inĩ wa gũthaitĩra ciana iria itakĩrĩ na aciari thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, thukuru ũrĩa ũgĩtagwo Arap Moi Temporary Place for Safety, kũrĩa gũkĩrĩ na ciana nini kuma ciana cia merĩ gũthiĩ na igũrũ, hihi magĩũka kũrora gũkũ makĩiga nĩ kũndũ kũrĩa maragĩkorwo magĩetha ũikaro. Na hihi mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na minister wa gũthaitĩra mũingĩ, nĩyo social protection, nĩwe minister Florence Bore, akĩrĩ thĩinĩ wa icera rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, ĩrĩmwe ya kaunti iria gĩkorwo agĩcera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thũ nĩ thutha wake gũkorwo akiuga atĩ nĩ megũthũrima mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩkoragwo ĩkĩramatwo nĩ andũ kĩũmbe, mĩciĩ ya ciana ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩramatwo nĩ andũ kĩũmbe. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ na mĩciĩ ĩno ya ciana ĩkoretwo ĩgĩkĩendia ciana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na magĩkorwo makiuga thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ megũkorwo mekĩte ũguo, na magagĩkorwo makĩeheria mathukuru marĩa maratanya kana marecirĩria kana gwĩkwĩra kana hihi marĩa megũgĩkorwo makĩmenyeka atĩ makĩrĩ na thĩna ũyũ wa gũkorwo hihi makĩendia ciana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hihi ciũria iria tũgĩetereire minister ũyũ agĩkorwo agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa thukuru ũyũ, hihi agĩkorwo akĩmenya kana thukuru nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ũkĩrĩ na ciana thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ mũciĩ hihi kana mũciĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ũgĩkorwo na ciana iria ingĩ ciacio cikoragwo cikĩrogotwo mabarabara-inĩ, na ingĩ ũgĩkoraga nĩ aciari ao magĩkoretwo agũkua na magagĩkorwo makĩetha handũ ha gũikara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Imwe ya ciũria iria tũgũgĩkorwo tũkĩũria minister Bore nĩ atĩ hihi magĩkorwo makĩhinga mĩciĩ ĩrĩa magũkorwo makĩhinga, na managĩkiugire mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩramatwo nĩ andũ kĩũmbe ĩrĩ na ciana 45,000. Hihi kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, hihi ciana ici rĩ, mathukuru maya kana mĩciĩ ĩno yagĩkorwo ĩkĩhingwo rĩ, mĩciĩ ĩrĩa ya thirikari ĩkĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhota gũkorwo ĩkĩramata na kũhe ciana ici mĩtũrĩre ĩrĩa makĩagĩrĩire. Hihi nĩ imwe ya ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũria minister Bore agĩkorwo akĩrĩkia gũkorwo gĩthiũrũrũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ marĩa megũkorwo magĩtwĩra hihi kana nĩ thirikari nĩ harĩirie gũkorwo ĩkĩramata ciana ici, kana na ciana ici nĩ cigũgĩkorwo cikĩigua cikĩrĩ handũ harĩa hagĩrĩire, tondũ nĩ tũkĩonaga kaingĩ na kaingĩ ciana ici ciatuĩka wa gũtwarwo thĩinĩ mĩciĩ ya mũingĩ kana mĩciĩ ya thirikari, ciana ici cikaraga hanini na cigacoka gũkorwo cikiuma na gũcoka thĩinĩ wa barabara-inĩ, kana iria tũgĩtaga ciana iria cigĩikaraga barabara-inĩ. Tũgũkĩhoka atĩ na itanya rĩrĩ minister Bore agĩkorwo agĩtuĩka wa kũrĩoya ciana ici nĩ gũkorwo cikĩigua cikĩrĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmanĩra naguo. Twakĩigua kuma auma haha nĩ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kisii na Bungoma, agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩrimũtha na kana akĩrora hihi mathukuru maya na gũkorwo akĩmenya kana nĩ makinyanĩirie ikĩro. Hihi ngũgũcokeria moro tũgĩeterere
Minister Bore akorwo akirikia nigetha tuguthii na mbere ko tukimenyithia mwirori wa Kameme TV hihi kana maundu maya ikorizwo kio kana mendekithia maya heanite ihinda riri ya miaka 10 kana matanyite gukorwo makianjiriria kumania na reke gucokeria mwaro ria kwani wajari wa Karugi kuma kaunti-ini ya Naikuru muno makiria wa Jerry ni undu wa riboti yo kuma kaunti ya Naikuru. Na tukimurika riboti ingi, Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ni arugamitie thabari ciothe cia maabitha a thirikari yake thiini wa nja wa bururi na oho gwathana kubwo gwa kigina kia mwanya gia kuhitana na mathina maria mangirehwo ni mbura ya El Nino kaunti-ini no. Oho ni oritie honge cia thirikari yake inyihie muigana wa kigina kia njoherera kiria maabitha ake mahuthagira hari kurugirwo cai kana kurugirwo irio riria mari wira-ini wao kaunti-ini no, na mbeca icio irorio kigina-ini kia mwanya gia kuhitana na mogwati. Harĩ wĩharĩrĩria wa kũhĩtana na mogwati marĩa mangĩrehwo nĩ mbura ya El Nino na ũthũkangia wa mabarabara, Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩ arugũrĩtie gĩkundi kĩa aruti a wĩra a gũthondeka barabara, gũtheria makarabati na ihĩnga iria ingĩkorwo arĩ thĩna mũnene, na oho kũheanaga riboti kũrĩ rũhonge rwa barabara kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtangĩkĩrwo kwa mathĩna marĩa mangĩyumĩria. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania nĩ ĩrĩga kũruta mũkana kũrĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti harĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia kũhĩtana na mogwati na mathĩna marĩa mangĩrehwo nĩ mbura ya El Nino. Gavana Muthomi Njuki nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩno gũkinya kahora na gũtiga gwĩciria ũrĩa mbeca icio cingĩiywo. Kuna watu ambao wajitayarisha kwamba kuna pesa itatumika vibaya, sijui ameambiwa hivyo na nani. I want to advise our brothers ambao wanahusika na maneno ya pesa ya El Nino. Pesa peke yake haiwezi fanya kazi. What we are doing today in Tharaka Nithi is the right program. Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi yandĩkĩte andũ 1,000 arĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria gũthondeka barabara cia kaunti wĩharĩrĩria-inĩ wa mbura ya El Nino thĩinĩ wa wadi ciothe 15 kaunti-inĩ ĩno. Tangu muandikwe amjapata na mvua. Unfortunately, it is going to be baptism by fire. Haitakuwa mvua, itakuwa El Nino. Aruti wĩra aya nĩ mahetwo indo cia kũruta wĩra na kaunti nĩ kũmarĩhĩra kandi cia NHIF. Nyinyi ndio mtakuwa mstari ya mbele. Na si mko na uniform? Si mko na uniform? Naona mko na gumboot, mko na ile inaitwa helmet, mko na identity, kwa hivyo mko tayari. Oho andũ arĩa maikaraga icigo iria ingĩgũmĩrwo nĩ matuĩka kaunti-inĩ ĩno, thirikari ya kaunti ĩno nĩ nyitanĩire nao nĩguo kũrora ũrĩa mangĩthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati mbura ĩno yambĩrĩria kuura. Wengine wanaishi karibu na milima kama pale Midheru, napata naishi kwa escarpment kule juu, na saa ingine mvua ikiwa mingi shamba mzima inakatika ikiwa na majani inateremka mpaka kwa mto. Kamĩtĩ ya mwanya nĩ yũmbĩtwo ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa gavana wa Tharaka Nithi Nyaga Mũisiraeli nĩguo kũrora mĩena ĩrĩa ĩngĩhutio mũno nĩ mbura ya El Nino na gũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na mathĩna macio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi. Na ahũri biacara makiria ya mũgwanja kuma tauni ya Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua no hathara maratara thutha wa mwaki kwananga biacara ciao utuku wa gukia umuthi na biacara imwe itinatharwo kindu ona kimwe na kuringana na aria maretikire bu mathaa mũgwanja cia utuku wa gukia umuthi. Riria mwaki uyu uratuthukire marari na ihinda irito ria kuhoria mwaki ucio marahuthagira mai kuma buroti iria iriganitie na biacara ici mbere ya ngari ya thima mwaki ya kuma kaunti ya Naikuru ikinyite. Na onjoria aya maugite gutire kindu marahotire guthara kumana na ruhuho runene ruria ruma muhinga munene ona ningi mai maria mekuhuthagira kuhoria mwaki ucio. Soda, mukawa na bushiri na kwa makara na pool table. Ndathia hathara ya 700 tondu yakwa ndaita indo nyingi muno wiki ino ndinahota guthara tondu ngikinya haria ndiretirwo haria njikaraga bwana wa Nyayo ndire
thutha ndagĩka ta 10 ndakoria mwaki wĩingĩrĩte gwakwa na kũrarĩ na rũhuho rũu nĩ ũratindĩkaga na mũrango-inĩ tũtingĩrahotire kũhingũra korwo ona arĩa marahũragĩrwo thimũ ũtukũ thirikari nĩ maretikire mbuyo na ihenya hathara nĩ ĩthiĩte na haha thutha ndĩngĩrahanĩkire ũtukũ angĩkorwo kũrĩhĩaga magathi kũhoya zimamoto gwitũ Naikuru kilomita nyingĩ mũno nĩ ndaigua tha mũno tũrenda mbere andũ atũrera zimamoto andũ aitũ marute wĩra marĩa maingĩ tũrenda nĩ makĩra kana mabece tũtikwenda buru ithuĩ tũrehera zimamoto. Gavana wa Nyandarua ndĩrona tarĩ kĩhĩka tondũ ũcokete gũtũteithia ithuĩ tũtirĩ na gavana no tũtirage gũtengũra tondũ nĩ ithuĩ twakĩhĩtirie nĩ gũkũhe kura your excellency ithuĩ tũrenda zimamoto every sub county ongorwo ndĩkuoneka mũgĩtwĩre tũkĩhothithie tũtingĩnina mweri ũmwe tũtahothithĩtie wa 10 wa 20. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.